O kaingĩ ngũririkanagia ati ikinya rĩa mbere rĩa gũkorwo ũkĩgacĩra o wĩra-inĩ wothe nĩ kwamba kũwenda. Hihi we nĩ wendete ũrĩmi waku? Niĩ nĩ nyendete ũrĩmi wakwa. No mbeũ njĩthĩ nyingĩ tũrerwo tũtiendete ũrĩmi tondũ twakũrire tũĩ ũrĩmi nĩ ihera. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũrĩmi ta wĩra ũngĩruta wĩna gĩkeno na ũkorwo ũkĩgacĩra. Naga gũcokeria ngatho mwĩroreri wa Kameme TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ũthurĩte Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na mũno makĩria tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi. Hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Kahũra wa kũrĩa Rari. Aranjĩra atĩ makorwo na gĩkundi kĩretwo Cheer Up. Makorwo manyitanĩte magĩthomithia arĩmi na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩmi. Niĩ ndigĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital. Tũtikenyitanĩre tabarĩra-inĩ tondũ aranjĩra ena maingĩ akũharĩrĩirie. Mwana Kahũra, karibu sana gũkũ gwitũ. Thengio mũno. Na tũgakena mũno nĩ gũkorwo woete ihinda rĩaku ũgoka gũkũ. Na no twende mwĩroreri witũ akũmenye makĩria na rĩrĩa tũrauga ũhoro wa Cheer Up. Cheer Up tugaga nĩ gũcanjamũka. Ta nĩ tũmenye tũgũcanjamũka atĩa. Ndakwĩrithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Kahũra wa Chege kuma handũ hetagwo Matathia mwena wa Rari, Kiambu County. Na ndi director wa gikundi gĩtagwo Cheer Up. Cheer Up nĩ gũcanjamũra na gikundi gĩkĩ nĩ gĩa community na twanjĩrĩirie twĩna muoro twa gũcanjamũra ciana mũno cia ndigwa, tũgĩcoka tũgĩkorwo tũkĩaramia mĩhaka itũ na nĩ tondũ andũ acio no marathi makĩnenehaga, tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmahe mwĩhoko igũrũ rĩkoniĩ ũrĩmi na tũgakorwo tũkĩmaruta maũndũ maingĩ mũno nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra na gũkorwo magĩkũria ta andũ ethĩ arĩa tũrerĩgĩrĩra bũrũri ũyũ witũ nĩ andũ a bata mũno. Ikinya rĩa bata mũno gũkorwo tũgĩcanjamũra to arĩa matiganĩirio ona aya angĩ mena manyina mao na maithe mao. Na ngwenda twanjie hau ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ makoretwo moĩ niĩ ndingĩcoka ũrĩmi-inĩ tondũ niĩ rĩrĩa ndahĩtagia thukuru nderagwo ũgũcoka ũtuĩke mũrĩmi we. Twambe tũrore hau ũguo. Ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya wĩha? Ũrĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo mũtĩ, no tuge nĩguo mũtĩ ũrĩa wa bata mũno nĩ tondũ economy ya bũrũri witũ ĩrategemea mũno na ũrĩmi na gũtirĩ ona rũhonge rũngĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrehaga mbeca nyingĩ cia gũteithia bũrũri na gũteithia mũndũ ta ũrĩmi. No rĩu nĩ tũrĩ na thĩna mũnene mũno nĩ tondũ andũ aingĩ especially andũ aya ethĩ nĩ matiganĩirio ũrĩmi na magakorwo magĩciria ona mũndũ athoma areciria no athire andĩkwo wĩra wa kũrĩhwo na nĩ tũramenya gũtirĩ na mawĩra maingĩ. No ũma nĩ atĩ matukũ maya twĩnamo nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ mũno rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, kwanjĩrĩria kũrĩma, kwendia ona kuonjorithia na ũhoro wa ũrĩmi. Na kwoguo nĩ tũroria mbeũ njĩthĩ na matuĩke a gũkorwo makĩrora sector ĩno ya ũrĩmi nĩ tondũ gũkũ no kuo mangĩteithĩkĩra kwa ihinda rĩrĩ angĩkorwo nĩ mekwenda gũkorwo mena mũtũrĩre mwega na nĩ tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ nĩ twaragia nao kaingĩ mũno na makanjĩra wewe Mũrĩmi Digital no moĩ ũrĩmi nĩ analog. Marigagwo mũno ngĩaria ũhoro wa ũrĩmi digital ndekorwo ngĩarĩrĩria ũndũ ũrĩkũ na ndikwenda gũkorwo ngĩhũrĩra irebe. Hihi we ũngĩndetera ngiuga ndĩ Mũrĩmi Digital nĩ ta ngoragwo ngĩgeria kũmera atĩa? Hĩndĩ ũramera nĩ arĩmi digital nĩ ũndũ wa bata mũno nĩ tondũ matukũ mau ma tene andũ meciragia mũndũ ũrĩa wĩna gĩko mũhunyũku wĩna nguo ndarũku na gumboot mathaa mothe mũndũ ũcio atĩ nĩwe mũrĩmi. No matukũ maya no ũkorwo wĩ mũrĩmi no ũkorwo wĩ mũrĩmi wĩna ngũrani nĩ tondũ no ũhote kũrĩma no ũhote gũkorwo no ũrehumba wega nĩ tondũ ũrĩmi to mũhaka wa icembe ũthiĩ mũgũnda nĩ tondũ mũndũ no ũhũthĩre mbeca na no ũhũthĩre hakiri ciaku nĩgetha ũhote gũkorwo ukirima ũrĩmi uroneka ũrĩa wagĩrĩire. Na ũkiuga wĩ Mũrĩmi Digital nĩ wega kũmenya no ũkorwo ũkĩmenya ũkĩhota kũrĩma na ũgakorwo nĩ ũrahota kũingĩra mĩtambo-inĩ no ya ũkinyanĩria wa ũhoro ta social media nĩgetha ũhote gũkorwo nĩ ũrahota kinya gũkorwo ũkĩrĩma nĩ wethete thoko no kwendia irio ciaku irio ũrarĩma ũrĩa gwaku mũciĩ. Na still hĩndĩ ĩrĩa ũrauga wĩ Mũrĩmi Digital nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno to mũhaka ũthiĩ ũgathomere ũhoro wa kũrĩma. Wĩna thimũ yaku thikũ ici nĩ ũkũingĩra rũrenda-inĩ rũmwe na ũgathoma ũrenda gũkũria mboga ũkamenya ũrĩa ũngĩkũria na ũkahota gũkorwo ũgĩkũria ta mũndũ ũgĩte ũkũhũrĩra irebe biũ. Na nĩ ũhoro wa ma nĩguo ona nĩmo maũndũ marĩa mũkoragwo mũgĩka ta kũrĩa Cheer Up. No nyende kũmenya hihi mwanjirie ha ona tiga haha gũkorwo mũkĩrera ciana haha ũrĩmi-inĩ mwanjirie ha na nĩ atĩa mwĩkaga na nĩ makinya marĩkũ mũkoragwo mũgĩka kũnyitithania mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ makoragwo na tukuga reservation matiendaga gũkorwo magĩtanio na ũrĩmi mendaga gwĩtanio na mawĩra marĩa marekĩra thuti magĩthiĩ mũndũ akaroka mũmanyitagĩra ha?
Okay, hinda twaikarire thĩ na tũgĩcira tũkota gũteithia mbeũ njĩthĩ ũhoro ũkoniĩ ũrĩmi, twaugire nĩ wega kũruta andũ kũrĩma na kĩndũ gĩtagwo na kũmonereria na ciĩko. Koguo ũrĩa twekire ithuĩ ta gĩkundi twambire tũkiuga nĩ ithuĩ tũrĩambaga kũrĩma na tũkĩanjĩrĩria kũrĩma mboga na tũkĩanjĩrĩria kũrĩma karati, indo icio ciothe tũcoka tũkĩona thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Rari matharũ na mboga na karati ici cikũraga mĩeri ĩtatũ nĩcio irio ikũraga mũno, na irio icio hĩndĩ ĩrĩa ciakũra nyingĩ nĩ cituĩkaga cia kũrĩra nĩ tondũ wa kwaga thoko rĩrĩa ciĩ nyingĩ. Koguo tũkĩona no tũhote gũkorwo tũkĩũmithia nyeni icio na karati kau ona marigũ na tũgathĩa tũgacoka tũkendia kũndũ kũngĩ na still imwe tũkaiga tũkarĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu. Koguo hau nĩho twanjirie. Ũndũ ũcio ũngĩ tũgĩcoka tũkiuga nĩ wega rĩu andũ acio ethĩ tũkĩma encourage manjie kũbomu ikundi, kwĩna ikundi nyingĩ mũno cia mbeũ njĩthĩ mwena wa Rari, na ikundi icio cigoka gwitũ gũthoma ona rĩmwe magatwĩta tũgathiĩ kũmaruta ũhoro wa ũrĩmi. Noguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka nĩgetha tũtuĩke a kuona nĩ marahota na gũkorwo makĩrĩma. Na ngwende mũno makĩria tũkorwo tũkĩrora hau mbeũ njĩthĩ, na ngiuga mbeũ njĩthĩ nĩ kuga mĩaka 18 mũndũ ũrahota wĩna kĩbandĩ gĩake atĩ nĩ agũka onjorithie na gũkorwo akĩinũkia mbeca icio ciake. Kinya mĩaka igana? Kinya mĩaka 35 ya thirikari. No na mũndũ wĩna mĩaka 40 rĩ nĩ kũrĩ mũndũ hano mbeũ njĩthĩ arĩ ona mayũ ma kũruta wĩra. Tutigakĩmweherie tuge atĩ tondũ ndakĩria mĩaka atĩ 35 nĩ ngũkorwo ngĩeherio harĩa. Nĩ tũrore ũhoro wa mbeca. Makoragwo makiuga niĩ ngĩenda kwanjia biacara, ngĩenda gũthiĩ kwonjoria, na tugaga ũrĩmi witũ thikũ ici to wa kũrĩa nĩ ũrĩmi wa wonjoria. Ũguo nĩ ũrĩmi ũrabatara mbeca, nĩ ũrĩmi ũrabatara mĩgũnda. Mĩgũnda ĩkũ? Mĩgũnda no tuge mwena wa Kiambu mĩgũnda ti mĩingĩ, no ũrĩmi ũrĩa wĩkuo wa digital ndũrabatara ũtuĩke wa kũrĩma mũgũnda mũnene, no ũkorwo ũkĩrĩma ona kĩea, no ũkorwo ũkĩona mbeca nyingĩ ona ikĩrĩte mũndũ ũrarĩma mũgũnda ĩka 5. Koguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũmenya ona ũguo kwĩna thĩna wa mĩgũnda nĩ kũmenya no ũkorwo wĩna ga section kanini na ga section kau ũtuĩke wa kũrĩma. Na mwena wa Rari nyambe njĩkĩre hinya nĩ kũrĩ na mĩgũnda mĩingĩ mũno nĩ tondũ forest nĩ ciahingũrirwo mwena wa Kĩanda gwĩtagwo Kĩanũgũ na mwena ũyũ ũngĩ wa Rari, na nĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩgũnda ĩkoretwo ĩkĩheo especially ikundi na marutaga o ngirinya tu ũkanengerwo mũgũnda ũcio ũkarĩma kinya hĩndĩ ya mĩtĩ ĩkaneneha. Na koguo no nyende kuga mĩgũnda ĩkuo tũtikegwatie mĩgũnda. Na to Rari gwiki kũraheanwo mĩgũnda ĩno ya gĩthaka gũkũ tuga nĩ system ya thirikari, mũkanyitanĩra na thirikari mũkahanda mĩtĩ. To Rari nĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ ona ũkombori wa mĩgũnda na kũndũ kũngĩ mĩgũnda ĩngĩoneka ona tugaga no tume haha ta gĩkundi tũthiĩ tũkombore mũgũnda Narok tũrĩmage tũrĩ o gũkũ. Nĩ tũmarĩrie ũhoro wa mbeca nacio. Nĩ twakorwo tũkĩgwetha ũhoro wa youth fund. Hihi inyuĩ ta gĩkundi nĩ mũkorwo mũkĩamũkĩra mbeca ta ici, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ kĩhĩngĩca kĩnene o wonjoria-inĩ wothe? Okay, ithuĩ ta gĩkundi nĩ twamũkagĩra mbeca cia youth fund nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkundi na arĩa marutaga wĩra ta employee a CRF nĩ ũndũ wa kĩganda kĩu aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ. Ndĩreciria no niĩ na nĩ ta andũ erĩ tu hihi tũkĩrĩtie mĩaka ya gũkorwo tũrĩ athuri acio makĩrĩtie mĩaka ĩyo, no nĩ twamũkagĩra mbeca kũgerera thĩinĩ wa youth fund, na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno nĩ tondũ mwĩ gĩkundi no kwandĩka mwandĩkaga mũka-apply, no mwĩheo mbeca ta gĩkundi mwanjagĩrwo na 50,000 na inyuĩ mwĩtĩkĩre kũrĩha, na still to ũguo wiki ona wĩ thĩinĩ wa gĩkundi na wĩ mũndũ mwĩthĩ no ũhote kũheo ningĩ mbeca ingĩ cia youth fund ũrĩrĩhaga na 80% na nĩ igũgũteithia gũkorwo ũgĩthira mbere na kũrĩma. No ũndũ ũcio ũngĩ to youth fund mena mbia, no njenje kuga kinya Minister of Agriculture nĩ makoragwo marĩ na mbeca mahotaga kũ-link andũ arĩa marĩ gĩkundi nĩgetha matuĩke ya kũheo mbeca cia gwĩtwarithia na mbere. Na koguo mbeca ciĩkuo kĩrĩa kĩrabatara nĩ andũ mejiunge vikundi na makorwo marĩ na wendo ũcio na muoroto na mena wĩhokeku wa kũrĩha. Na tũkorwo tũkĩrora nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ona ikereka rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora bata wa gũkorwo tũkĩrehe arĩmi hamwe o kuma gũkorwo tũkĩetha mbegũ kinya rĩrĩa tũrĩthiĩ harĩa gwĩka validation nĩ kuongerera gĩkĩro. Ũranjĩra ta rĩu kũrĩ andũ tũmĩte Uganda nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũmenye mathiĩte Uganda gwĩka atĩa. No nyende kũmenya mũno makĩria ihĩngĩca iria ingĩ ta rĩu tũkĩrora athuri na atumia arĩa mena mĩgũnda marera mũndũ we ambe ũthiĩ ũthome ndagũthomithĩrie ndigũkũnengera mũgũnda. Tũgwĩka atĩa tondũ aciari aitũ nao nĩ marauga handũ we ambe ũthiĩ wĩyethere? Ũrĩa ingĩenda kuga no nyende kwarĩria athuri na atumia nĩgetha matuĩke a kũmenya mena mĩgũnda, na mĩgũnda ĩyo athuri aingĩ nĩ makoretwo maregete mũno nayo, na koguo no nyende kũmarĩria nĩgetha ona ũngĩ no ahire mwana waku gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩega, no gĩthomo kĩu kũrĩa angĩhota gũkĩrutithia wĩra mũno nĩ mũgũnda, na nĩ tũramenya mĩgũnda ĩna goro mũno. Koguo no nyende kwĩra athuri mũrekererie anake anyu
migunda no mutikamanengere taito tene no ni wega kumanengere mundu gacigo o kanini tu nigetha atuike wa kwirera ni tondu ahota gukorwo na kindu giake ararima hau umurekerire githaka kiu mundu ucio ndegutiri hindi mugathinania nake koguo no nyende kuhoya uguo nigetha maundu makorwo magithio na ombe unjithi na inyu mwanengerwo ithaka aria mungirima na inyu ni wega gutia athuri acio kumenya ona wanduta kanwe tondu ngwenda kuga uria wakineo agikarutithie wira nigetha ona no ongererwo kangi ona nduki wina ukorwo igai riaku rigakorethie riongereka kuringana twirago o uria wina kio giaku ni githia gigicokagirio githia gicokanagiririo na no nyende tugukorwo tukirora mitaratara hihi ya gukorwo mundu akiingira gikundi ta kienyu hihi mundu ni mundu ta kiumbe ingienda guka kuri inyue nigetha tukorwo tukirima hamwe hihi tukurima ki na guka na registration yaki kana gwika atia kwa mahinda maya uria tureka ni tondu twi gikundi gia Cheerup uria tureka ni gutuma andu aria angi makorwo makifomu ikundi mwathi mwanyitana muri group ya hi kuma andu 8 kinya hi andu 15 ni muoka thiini wa rally ni turi na forum turamita Rally Farmer Stakeholders Forum na ninie mwene giti wa rally sub county na kuogo ria tureka ni ku encourage youth acio othe manyitane group manyitana magacoka magoka makejiunga na forum iyo riu twakorwo kwina maundu maingi muno tureka twi hamwe magukorwo tugituma urimi ukorwo githina mbere undu mwe tureka ni turathie community na twakorwo twina kindu tureta agricultural field day na andu makorwo magithoma maundu maingi muno mweri 3 mweri wa 11 ni twakorwo turi haria Kagwe kwa muthuri witagwo Ng'ang'a na andu othe arimi othe airia a mimene wengi othe kinya kambuni ciothe twakorwo twi kuu muthenya mugima na tugakorwo tukiencourage andu moke ta ikundi nigetha mathome na mahote guthie na mbere na gukorwo makiongerera na gwenda twambe tutithiriye hau uguo tukimeta mathie makorwo makiamukira uguthoma maundu ma urimi mundu ndakaugage ati ni njui kwiyenja igoti ni tugicokererie ntugukorwo tukiaririria uhoro wa exhibition ta ici gukorwo tugithie SK shows beu njithi maugaga ona ni gute mahinda no ntugukorwo tukimaririe tumere ti gute mahinda na mwiroreri wako hoini wa umuthi turaririria beu njithi urimi-ini na ni undu tukoretwo tukiguciriria kaingi tukauga we wina hinya besha ikuo na migunda ikuo uria ndiramenyithio uguo tungiamukira urimi no tuteithike na no nyende twaranirie hoini wa umuthi unjire weri wita beu njithiri wikaga ate nigetha gukorwo ukionjorithia kana muhuko waku kuhitukira urimi ikitwaranirie SMS ni 21182 Facebook ni Kameme TV Kenya ni ukona ndumiriri ya kayo ka murimi ona ni Facebook yako Muciri FM twaranirie nigetha tutarane tugacire hamwe ndugathie haraya.